ni ceceni ya iNooro TV. Good morning, Negoakia. How are you? I am good, and you? I'm a good abe. You look good. Thank you. Thank you. Thank you. I I am from Abuja or Lagos. Lagos, Abuja, Kaduna, Calabar, Nigeria. No maguta Nigeria. Dida maguta Nigeria niki. Yoruba. Na Hausa. Hausa na the Igbo. Na the Igbos. Hausa na gehege. Itagotea. Yoruba, Igbo, Hausa. No, it's your main. No, it's your main. Otherwise, Igbo ne take Gikoyo Kenya. Oh, Igbo. Never Ige. Ne tainyu goko. Na yandika go Igbo. Igbo. No ne Igbo. Igbo. Otherwise, you didn't know God is good all the time. And all the time. God is good, and that is his nature. Kamau. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ginya kopro kivuva wa borithi ya Kasarani. Yes. Ngo aroiga. Yes. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Tegia. No sinigo undoire wake. Undoire wake. Yes. Mundu ni ocenjagia. Tuguturogetie tondu riri. Mundu agicenjagia, mundu acenjagia ni tondu agacenjagia na mahinda. Utakora mundu mwega umuthi, ucio hana kigi. One. Ngomora mundu rocini ri sawa. No matemo. Rautika. Matemo ni mohoro maitu na njira nguhe matha 10 uragia matemo niki. Yerwa kugeithia ni riri ni Wambui ndagitari. Ndagitari Wambui. Wambui wito wa muturi. Oh, Wambui ndagitari. Oh, ndagithika. Tumutaga ndagitari. Ajira ngugeithia muno. Na wira ni turaruta mwega. Very good. Wanake mwire tabarira yake ndagitari ni ukite wega. Neguo. Ni njaga. Riu ri umuthe ni mukuona movement guko. Mwakiona movement thura ngeni andu mutekumenya mukihorere mutigakorwo na guoya muingi tondu tugukorwo na presidential candidate. Omwe wale maretha giti gya gutuika president wa gatano wa Kenya niguo makoragwo mari ana etiguo aria mahitukirio ni ana hena Wajakoya. Yes. Hena Raila Odinga. Hena William Ruto. Na hena mundu gwitwo Waihiga Mwaure wa kiama kia Agano. Na tutitigire kumwita Mwaura. Riu ucio niwe twi nake koguo ni mukiona kire koguo muthe guest witu ni wa gikiro kiiguru muno. No menye ni maraheirwo security. Ni atwirire. Ni atwirire security. Security omenye ru koguo guko ni gukona andu aingi muno security. Ni mukuna ma movement. Tika ni mekuna ka TV ni. Nenda ndio ni murata waku wa guku University ya Nairobi akirite oguo handu professor na rakendera ari ni urona koguo security ni njega inde andu isko hana te ni wega ni ndaire wega biu ndire na uru ndaire ta mumo samkino dia mutigairiga anywa gravi ya sangari akomaga ta mumo taguo eno na ni ndaire wega neguo na maundu no marathio wega no ni gwenda mundu wi haria Ngemo ajire atiriri haria Ngemo hakuwe na thukuru wa Ngemo ajire niki guthire thukuru ni cio wa Ngemo tondu ni kuigua ate kuma na kaundu kegie mwaki na higa dina heo theri uhoro cio na njire ya yagirire mundu kuhiririe thukuru cio wa Ngemo secondary no ajire niki gikuriaga kingi nigetha tukimenya ni atia anyway turore gatheti na njira nguhi uria ciroga iwe muna by the way umuthi dina mundu ogwitwo Dr. Susan Kagucia. Dr. Susan Kagucia ni okimwe. Tukari horo wa maundu megi horo gima wa mwiri wa muingi. Thekino wega. Gatheti ya Daily Nation iratuhithuriria maheni na ni amaratuhenia. Na muno kuria gwitagwo kwa social media kuria mundu ugaga undu
ugacenjio kuria mbica yo yagwo igacenjanio kiundu kiho kuria nginya opinion poro Njoroge cirutagwo no igacenjio ikonania ng'ania ni utongoretie na hindi yo tiwe maheni macio mothe uhuthiri wa nginya propaganda ni tuhithuririo ni ngatheti ya Nation thutha wao guthuthuria makiri na makiri mandumiriri na mbica kuria kwa mutambo wa Twitter mutambo wa TikTok aundu na Facebook riu ni turakirwo atiriri maheni macio ri itondu maingi ni maheni ma ikacenjio gatuka maheni ri mehe icio ciothe ri no ihuthike kuhe andu a Kenya ndeto itari njega na mathure andu matagiriire magite guthura aria magiriire tondu wa ndeto kuhenio taru ni ukora mundu ni ugondu taru kwende Mheshimiwa Rigathi wa kuria mathira aririe uhoro wa kambuni ya Safaricom uhoro ucio gitwitwo anga niguo watwitirwo maita maria maingi muno na ndeto ikigarurwo uria Mheshimiwa atoigite hindi Raila nakiaririe uhoro wa mitumba niguo hau naho hakihana ta hekunyitana ni hanyitanire tondu no igwa the rivals hijacked to portray him as insensitive to informal traders ugo ne kuga atia ati andura marashidana Raila moire kaundu kau in fact ona gutiamenyekire manifesto ya Raila yugire atia koirwo tu horo wa mutumba no gitrendithio kuria nende-ini cio kinyaniria nginyagirwo akiriga guguthia atia nginya agikinya handu ati akigea na mucemanio na andu arugamiriri a huri biacara cia mitumba kumatariria oigaga atia na njira ngwiturerwo uria ndeto cioyagwo koguo mundu uri ngihoko ha muno ru ni ithio ministry uria social media iroyo horo ikaucenjia ikawongerera maheni igautenderia ikamatirĩria ndeto ciraretio igatuika tugo ciraretio na hekigo mahuthira hagitagwo disinformation tukimura mura nigwira mwirore nigutaria mwirore kigo gike disinformation kimina gatia tondu gitikoragwo gikane gikona kindu kingi gitagwo misinformation na kindu gitagwo malinformation na no wega tukakimenya nigetha mundu akahota kumenya wona kaundu ri kana niko wako na rio haria hothe ga publishitwo kamenya kana kaundu kuge kwenda gugeke atia na mundu wa gugeka ri kana gukandika ri ekugaga atia mundu gwitwo IBC ni ugekithia githurano giki na IBC ngatheti-ini cieri ate dinanyita mundu ugwitwo IEBC niwe ugekithia githurano githitiguo na thini wa ngatheti cieri IEBC ni mwikire agitindikiririo muno ni ateti ngatheti ya The Standard ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga aroiga ona no age guthie githurano-ini agikuwa ati ni gwakorwo na uici kuna andu marathugunda gukaia githurano ati mekire ballot 200 thini wa cikirio 10,000 cia kura icio ni kura cigana ciothe kura 200 ta maita 10,000 maita 10,000 kana 10,000 maita 200 icio ni 20 milioni 2 ni kura milioni 2 ati kwina mubango ucio na nikio Raila arauga atiriri manual register ibuku ria guikia kura no nginya rihuthike akorwo tikuhuthika no eherere onake aigendaga hakuna uchaguzi ndaga githurano-ini hakuna uchaguzi bila manual register niguo Raila ngatheti iroiga aroigire IBC renda atia yo tondu ni kwi athaki na kwi refari ni tukwigua reroiga okay aya ni turarikana muthi ni 77 niguo muthi ni mwalimu gwaja ni 77 muthi ni 77 nikio ngatheti iraturirikania uhoro wa andu aria marwirire kiria wiyathi wa keri kana second liberation aingĩ nĩ mathĩnĩkire mũno tondũ manjĩrĩrie kũndigĩ gĩtagwo mwa Kenya Founders na tarũ mbica ya igũrũ nĩ ũkuona Ford members ũnarikana andũ a Ford hau igũrũ biũ mbica ya black and white nĩ ũkuona Mũtigaire Martin Shikuku Mũtigaire Masinde Muliro na James Orengo senator wa Siaya thaa ici nĩ ũkũmona hĩndĩ ĩno kwarĩ 1992 arikana 77 ya 1992 ũrĩa mateng'eririe thirikari ya Moi nginya kĩeheria gacunjĩ ka watho karia kagiritie kugĩa na uteti wa ciama nyingĩ yes haya maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ mekĩrĩre ũguo haya ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩtwo ũndũ ũngĩ ndona nĩ kwĩna spotlight nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo power hand over team ũndũ ũcio nĩ mwĩkĩrĩre ngathĩti-inĩ atĩ nĩ kũmũrĩkwo mũno andũ aya magĩrĩire gũkaheana wathani gwe thirikari ĩrĩa kũhota kana mũndũ ũrĩa kũhota rĩ nĩ kũramũrĩkwo nĩ aya magakorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo marĩa megũkorwo na wĩra ũcio nĩ tũkwĩra mwĩroreri acio othe nĩ a na mwĩroreri akĩgeithĩke angĩkorwo no ndũ egũtwĩra namba itu SMS 22488 karibu sana na ũngĩenda kwaranĩria na thĩĩ namba itu SMS nĩ 2288 Facebook page itu ya iNooro TV ya Njoroge wa Gĩthĩnji ciothe no twaranĩrie nawe twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na kũrĩa umĩte
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa wendaga kũhũranĩra gĩturwa gĩa president erũgamĩtie kĩũmbe Ruben Kigame arenda commission ya gĩthurano na mĩhaka ĩmũcokie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ mbere ya maratathi ma gĩthurano macabithĩtio. Mũrũgamo wa Kigame umagarĩtio nĩ ũhotani wa cira wa gũtetia itua rĩa IEBC rĩa gwĩtia irore ngiri igere na ifande cia arĩa maranyita mbaru mĩto ya ahũranĩri kĩũmbe a gĩturwa gĩa president kuma kaunti 24. Wairũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Maabitha commission ya ithurano na mĩhaka matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Wafula Chebukati, commissioner othe na maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ hakuhĩ mũthenya mũgima wa Jumatano matabanĩtie mũcemanio wa mwanya wa gũthũrima ũritũ wa itua rĩa mũcirithania wa igoti nene Anthony Murima. Cira-inĩ ũrĩa ũrakinyĩtio igoti-inĩ nĩ andũ 18 gatagatĩ-inĩ kao arĩa mararĩ ahũranĩri a gĩturwa gĩa president Ndagĩtarĩ Ekuru Aukot, Ruben Kigame, James Kamau, Jeremia Nyaga na Njerũ Gathangũ. Mũcirithania wa igoti nene Anthony Murima arathanire atĩ gĩcibao kĩa watho kĩrĩa gĩathĩte ahũranĩri a iturwa rĩa merũgamĩtie kĩũmbe magĩcokia irore cia andũ arĩa maranyita mbaru mĩto yao kũrĩ IEBC magaciumagaria na kobi cia ibande ciao kĩna mũthutũkanio. Igũrũ rĩa ũguo mũcirithania Murima etĩkanĩirie na ahandi a cira ũyũ makiuga atĩ IEBC ĩretia maũndũ maingĩ megiĩ mũndũ wa mekĩrĩire kĩrore mũgarũ na wendi wao. I don't know whether you have any questions. Ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president erũgamĩtie kĩũmbe Ruben Kigame rĩu arenda IEBC ĩmũcokie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi ĩtekwĩgucia nĩguo ahote kũhanyũka kĩharo-inĩ gĩa ũteti. They have wasted a lot of my time in terms of campaigns. They have curtailed me and given my competitors an advantage. But you know, I never give up. All I want is to be on the ballot so that Kenyans can choose. I'd rather lose because Kenyans did not choose me than to be blocked by a commission that should be making my nomination a smooth process. IEBC yugĩte atĩ itua rĩrĩ rĩna ũhoti wa gũthingithia gĩthurano kĩnene na nĩkĩo ĩrarĩikarĩra thĩ gũthũrima ũritũ warĩo. Ũũ nĩ tondũ rĩrahutia ahũranĩri a iturwa ciothe, tondũ ona ahũranĩri a iturwa cia gavana merũgamĩtie kĩũmbe magĩrĩire kũneana irore 2,000 cia andũ arĩa mamanyitaga mbaru kaunti-inĩ iria marũgamĩte. Magana ma ahũranĩri iturwa maikirio nja nĩ kwaga kũhingia watho ũyũ, noguo nĩ kuga atĩ maya gũkorwo mahingũrĩirwo ndirisha ya gũkinyanĩria mĩto yao ya ũteti. No ataaramu a watho marauga atĩ ndirisha ĩrĩa IEBC ĩnayo nĩ ya gũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko na ĩtie itua rĩa kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa itua rĩa mũcirithania Anthony Murima nĩguo ĩhanyũkanie na mĩhang'o ya gũtabania gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie o mweri ũmwe na kuna. Ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa Thirdway Alliance Ndagĩtarĩ Ekuru Aukot rĩu arenda kwamũrwo kwa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto, Raila Odinga, George Wajakoya na Mwaure wa Ihiga gũteanĩrio na ũcabithia wa maratathi ma gĩturwa gĩa president wĩigua mũhohio na mũbango wa wamũrani wambĩrĩrio werũ nĩ commission ya ithurano. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua matabanĩtie kambeni ciao kaunti-inĩ ya Kiambu inyerera kũmatha kura 1,200,000 iria cirĩ kaunti-inĩ ĩno. Magĩthiũrũka matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno ĩrĩa nĩ mũciĩ gwa President Uhuru Kenyatta. Raila augĩte atĩ kaunti ĩno ndĩgatigwo thutha ona thutha wa president kũrĩkia wĩra tondũ nĩ akamĩrũmbũiya kuma harĩa President Uhuru agatigĩra. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njehia. Mũgithi wa ngwatanĩro ya Azimio ũtongoretio nĩ mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ũhũrĩirwo cabi taũni-inĩ ya Ruiru ũgatuĩkania kabete wa Ngigĩ Gĩthũngũri na Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kura 1,200,000 nĩ cirahĩtahĩtanĩrwo nĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president
na mutongoria wa Azimio Raila Odinga acerete kaunti-inĩ ĩno na kĩranĩro atĩ ona thutha wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa umĩte gũkũ kũrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani, andũ a Kiambu matikanaigua ithenya rĩu. Kwa hivyo msifikirie ya kwamba nyinyi mtabaki mayatima. Hapana. Uhuru yuko kwa pale, lakini baba yuko. Na Uhuru vile haendi mbali, si yako tu hapo karibu. Lakini baba yuko na mama hapa. Sawa sawa. Bururi ũrabatara moko momĩrĩirie wĩra. Na ile mikono imezoea kuendesha gari linaitwa Kenya ni mikono ya Raila Amolo Odinga. Ona tafarĩra o yothe ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩrĩa ĩtagakorwo ĩrĩkĩte President Uhuru akĩneana matamu, Odinga augĩte mũingĩ wa Kiambu ũngĩkanyitanĩra kũmũthura itigekĩrwo igesha nĩ ũndũ wa ituĩka rĩa wathani. Lakini leo mimi nikuja kutangazia nyinyi, sisi tumekubaliana na Uhuru Kenyatta ya kwamba pale yeye amewacha kazi, baba na mama washikilia hapo na kupeleka mbele. Na mmesikia kikapu yake iko na kitu nzuri kwa familia yote. Kwena gĩthomo gĩa ciana citũ, kwena ũhoro wa ũrigitani, kwena maũndũ mothe, na mũciĩ wothe nĩ mũrore. Rũhonge rwa ũrĩmi rũrĩa rũnyitagĩrĩra ũtonga wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, Odinga eranĩire gũtigĩrĩra rũkarũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩ na ũmenyo wa kũrũtwarithia na mbere nĩguo aikari a kĩrĩma matikanathũkĩrie ũtonga wao ũrĩa umanaga na ũrĩmi. Wakulima tutawasaidia. Zile reforms ambaye Munya alianzisha zitaendelea. Nikasimamia Munya endelee na kazi. Saidia wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa pareto, wakulima wa avocado, wakulima wa mboga, wakulima wa matunda, wote watapata msaada. Na ndio tumeingia kwa azimio la umoja. Azimio la umoja ikiongozwa na nani? Raila Amolo Odinga. Atongoria arĩa maumagaranĩtie na Odinga mathiĩte na mbere na kũmũhoera kura kũrĩ mũingĩ, gũkũ makĩenda mũingĩ ndũkahenererio nĩ ang'ethanĩri yao arĩa maugĩte ti akinyanĩru kũruta bũrũri harĩa ũrĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ kumĩra tene rĩrĩa marateire nyina twĩkĩre kura kũrĩ gĩkabũ kĩao kĩa baba na mother. Twĩtĩkĩtie atĩ baba na mother, they will deliver this country to prosperity. Vijana fire! Ngiribuatĩra iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arutani na ngwatanĩro ya atumia a kanitha wa AIPCA bũrũri-inĩ nĩyo ya ica ikuhĩ kana nĩyo aica ikuhĩ kũnyita mbaru Raila Odinga gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Ikundi ici ciĩrĩire Martha Karũa atĩ cigũthiĩ matũũra-inĩ kuha mũingĩ ũgathura Odinga gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie o thikũ 32 gĩkorwo gĩgĩtabanio. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o-inĩ ya gũthara mathaa na gũtigĩrĩra kura ciothe cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ cia Raila Odinga, mũtirithia wake Martha Karũa anjĩrĩirie mũthenya wa Jumatano akiuha arutani a kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri magĩcemania kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutani acio kũhetũkĩra andĩki anene a ciama ciao cia KUPPET na NAT maugĩte nĩ mathuthurĩtie cioneki cia arĩa marenda gĩturwa kĩa president na makaiganĩra na kĩoneki kĩa Azimio. With this team, as the manifesto is, we shall have employment of more teachers. Definitely, this team shall sit to review the salaries of teachers in this republic. Kenyan workers are looking to you personally to protect our hard-earned gains. Riu manyitĩrĩire atĩ thĩinĩ wa thikũ 33 iria itigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene mekũingĩra mũrango thutha wa ũngĩ kuha aikia a kura magathura Raila Odinga. And with the introduction of Mama as the deputy president, we have actually seen tables turning in Mount Kenya region.
So we shall come over and help you campaign. And what to tell my teachers? We have a good reason why we can't go to the other side. Ambia baba, last election, tulikuwa tunamuuza in whispers, akapata 17,000 votes. Saa hii, the WhatsApp groups hazitoshei. We are having 1 million in the WhatsApp group. For baba and mama. Karua augite Odinga athurwo ni agekirira gutugiria urigiti na githomo bururi-ini. We have plans to ensure that we feed ourselves as a nation. We have actually pledged to employ all the qualified teachers who are unemployed, and we will be able to roll out how we do that. The best medical services were from the public facilities. The best schools were public schools. We are products of public school. If we are not the mark of excellence, then you are consigning the entire country to misery, because a majority cannot afford private. Eranĩire atĩ we niwe ugakorwo arĩ maitho ma aruti wĩra thirikari-inĩ ya Azimio. So I'm urging you to consider us seriously as Azimio, because we are ready to listen. We'll be team players. We've been there before. We were there in the Kibaki government. Thutha ũcio Karua ahingũrĩte kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya atumia a kanitha wa AIPCA cukuru-inĩ wa Karoti kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mamwĩrĩire nĩ makarũgama nake na Odinga. Mama akiongozwa na mama anatiwa nguvu zaidi, si ndio? Wamama si sahihi, unaona kama mama wanaweza inuka wapande, hata sisi tuko chini. And we must pray for this nation. Karua akiuria etikia bururi-ini mathure atongoria marĩ na uigĩrĩrĩki na marendera bururi wega magitongorio ni Odinga. Na hii nafasi naomba muichukue kama nafasi si yangu ya kipekee, ni ya wamama wa Kenya wote. Hii safari ya kutafuta nafasi ya juu ya uongozi, wamama wote wamechangia, na ni nafasi pia ya kuencourage watoto wetu na wamama wote. Thutha wa kwanjĩrĩria muthenya na mĩhang'o Kondorita, Karua atirihĩte muthenya akinyitanĩra na Raila Odinga kuha aikia a kura makĩria ya 1,200,000 a kaunti ya Kiambu. Aramithi ĩno erĩ acio magĩtanywo gũtiriha mĩhang'o ya thikũ ithatũ ya kuha aikia a kura a gĩtarũ gĩkĩa Mount Kenya makiuha aikia a kura a kaunti ya Kirinyaga. Handu-inĩ ha iNooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ mbũtũ ya Kenya Kwanza arĩa maratwarĩte kambĩini ciao kũrĩa mwena wa Marsabit, na ũhoro tũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene. Reke twambe tũikĩrie.